Kĩambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 4. Nake Adamu agĩkoma na mũtumia wake Hawa, nake akĩgĩa nda agĩciara Kaini. Nake akiuga atĩrĩ, “Ndĩkũgĩa na mwana wa kahĩĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova.” Thuutha ũcio agĩciara Habili mũrũ wa nyina. Habili aarĩ mũrĩithi wa mbũri nake Kaini aarĩ mũrĩmi. Maikarĩte kwa ihinda-rĩ, Kaini akĩrehe maciaro mamwe ma mũgũnda marĩ igongona kũrĩ Jehova. No Habili akĩrehe marigithathi mamwe marĩa manoru ma rũũru rwake. Nake Jehova agĩkenio nĩ Habili na igongona rĩake, no ndaakenirio nĩ Kaini na igongona rĩake. Nĩ ũndũ ũcio Kaini akĩrakara mũno na agĩtukia gĩthiithi. Nake Jehova Ngai akĩũria Kaini atĩrĩ, “Ũrakarĩte nĩkĩ? Na nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũtukie gĩthiithi? Ũngĩĩka ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, no wage gwĩtĩkĩrĩka? No ũngĩaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, mehia makuoheirie mũrango-inĩ waku makĩenda gũgwatha, no wee no nginya ũmatoorie.” Thuutha ũcio Kaini akĩĩra mũrũ wa nyina Habili atĩrĩ, “Nĩtumagare tũthiĩ mũgũnda.” Na rĩrĩa maarĩ kũu mũgũnda, Kaini agĩtharĩkĩra mũrũ wa nyina Habili, akĩmũũraga. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, “Arĩ ha mũrũ wa nyũkwa Habili?” Nake akĩmũcookeria atĩrĩ, “Niĩ ndiũĩ, kaarĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ?” Jehova akĩmũũria atĩrĩ, “Nĩ atĩa wĩkĩte? Ta thikĩrĩria, thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩĩrangaĩra ĩrĩ tĩĩri-inĩ. Na rĩrĩ, nĩũgwatĩtwo nĩ kĩrumi na ũkaingatwo mũgũnda ũrĩa wathamirie kanua kaguo kwamũkĩra thakame ya mũrũ wa nyũkwa kuuma guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa ũrĩũrĩmaga-rĩ, ndũgacooka gũciarĩra maciaro maguo. Ũgũtuĩka mũndũ ũtakindagĩria, wa kũũrũraga gũkũ thĩ.” Nake Kaini akĩĩra Jehova atĩrĩ, “Iherithia rĩakwa nĩ inene gũkĩra ũrĩa ingĩhota gwĩtiiria. Ũmũthĩ ũyũ nĩũranyingata kuuma mũgũnda ũyũ na ndũũre hithĩtwo ũthiũ waku. Ngũtuĩka mũndũ ũtakindagĩria, wa kũũrũraga gũkũ thĩ, na ũrĩa wothe ũkaanyona nĩakanjũraga.” No Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, “Aca, ti ũguo. Mũndũ o na ũrĩkũ angĩkooraga Kaini, nĩakarĩhio maita 7.” Jehova agĩcooka agĩĩkĩra Kaini rũũri nĩgeetha ũrĩa wothe ũngĩmuona ndakamũũrage. Nĩ ũndũ ũcio Kaini akĩehera akiuma harĩ Jehova, na agĩtũũra bũrũri-inĩ wa Nodu, mwena wa irathĩro rĩa Edeni. Kaini agĩkoma na mũtumia wake, na akĩgĩa nda, agĩciara Enoku. Hĩndĩ ĩyo Kaini nĩakaga itũũra inene, na aarĩkia kũrĩaka, akĩrĩĩta Enoku o ta ũrĩa mũriũ eetagwo. Nake Enoku agĩciarĩrwo Iradu, nake Iradu aarĩ ithe wa Mehujaeli, nake Mehujaeli aarĩ ithe wa Methushaeli, nake Methushaeli aarĩ ithe wa Lameku. Lameku ũcio akĩhikia andũ-a-nja eerĩ, ũmwe etagwo Ada na ũrĩa ũngĩ etagwo Zila. Ada agĩciara Jabali, na nĩwe ithe wa andũ arĩa matũũraga hema-inĩ na marĩithagia mahiũ. Mũrũ wa nyina etagwo Jubali, nake nĩwe ithe wa andũ arĩa othe mahũũraga inanda cia mũgeeto na makahuha mĩtũrirũ. Zila o nake aarĩ na mũriũ, nake etagwo Tubali-Kaini, na nĩwe waturaga indo cia mĩthemba yothe cia gĩcango na cia kĩgera. Tubali-Kaini aarĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Naama. Lameku akĩĩra atumia ake atĩrĩ, “Ada na Zila, ta thikĩrĩriai, inyuĩ atumia a Lameku. Ta iguai ciugo ciakwa. Nĩnjũragĩte mũndũ nĩ ũndũ wa kũndiihia, ngooraga mũndũ mwĩthĩ nĩ ũndũ wa kũnguraria. Angĩkorwo Kaini arĩhagĩrio maita 7-rĩ, Lameku nake arĩhĩrio maita 77.” Nake Adamu agĩkoma na mũtumia wake rĩngĩ, nake agĩciara kaana ga kahĩĩ, na agĩgatua Sethi, akiuga atĩrĩ, “Ngai nĩaheete mwana ũngĩ handũ ha Habili ũrĩa Kaini ooragire.” Sethi o nake aarĩ na mũriũ wake, nake akĩmũtua rĩĩtwa Enoshu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ maambĩrĩirie gũkaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova.